Gĩkamba. Gĩikaro-inĩ kĩa atongoria a ODM rũhonge rwa Machakos nĩkuo kũiguanĩirwo na kayũ kamwe meherie mũikarĩri gĩtĩ wao Jacob Mule makĩmũthitangĩra kwaga wĩhokeku kũrĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. We had a problem with our newly elected chairman who is not very cooperative to the party and who is not supporting our presidential candidate, who is Raila Amolo Odinga. And today we have resolved that we have suspended him, one Jacob Mule, and he is no longer supposed to transact any business on behalf of Machakos ODM County Office. There is a case of Wanjigi and our party. And his supporters, his witnesses in that case, one of them is our chairman, is our member here. And I think that is why this committee has decided to keep aside that kind of a double dealer. Gĩturwa gĩkĩ gĩcoketio kũrĩ Peter Mutulu, ũrĩa warĩ hombe ya Mule, no akĩamba kwehera kumana na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ. Peter Mutulu ambaye amekuwa kama chairman kwa muda mrefu sana na amechunga chama, isipokuwa wakati moja alikuwa na shida ya afya, lakini sasa amerudi. But they have recalled me to come and resume my seat, which I left to Jacob Mule. I gave Jacob Mule that seat to take care ODM interests. Marauga gũkũ Machakos nĩ matuĩte kũrũgama na Odinga na ũguo gũtirĩ hĩndĩ mangĩthiĩ thabarĩ ĩmwe na mũndũ ũreka mũgarũ na ũũ. Sisi tunamtambua kiongozi Raila Amolo Odinga, na kama chairman wetu amejitoa hapa yeye mwenyewe kwenda kufanya mkutano na watu wa Wanjigi, sisi kama watu wa ODM Machakos atuungi mkono hata kidogo. Itua rĩrĩ rĩa kweheria Mule nĩ rĩrĩkĩtie gũtumwo kũrĩ bodi nene ya ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM na meterera rĩhĩtũkio nĩguo marike mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene. Very behind the schedule. By next week, if it's possible, we are going to call our aspirants here so that we can start the ball rolling. Mule arakoretwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tu na itua rĩa kũmweheria rĩgeteirwo gatiba-inĩ ya kĩama ĩrĩa marauga yugĩte mũndũ angĩonania dalili cia kwaga kũrũgama na ũtongoria wa kĩama abatie kweherio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Well, nĩkũigua kana nĩ nyũmba nĩ ije kuendea.